Borithi kuma kaunti ya Kiambu matiri mararekereria namba ya aria marathirwo na gukua hindi ya mugomo wa guthingiriria thirikari kuguithia thogora wa maguta. Family cia aria marathirwo ni borithi igiteta kihoto kia mwana witu kioneke na muthigari ucio akone aramenyeka kana ngone kumenyeka oro makinya ma watho. Risasi ilimpata tu ghafla bila yeye kujua, na tunataka shirika yoyote ambao inaweza ikatusaidia ijitokeze ili tuweze kupata haki, itusaidie kushughulika. Ngine ngwenda kuona kihoto kia mwana wakwa. Ndamuthaitha mugerie juu chini muhonokerie kihoto kiu kia mwana wakwa, tondu ni mwana munini muno na miaka 33 na arakwire oro uguo. Wakiri Stephen Mbogua ni umwe wa uria urugamirire family imwe ya umwe uria wakuire arathwo ni borithi Ndaguriti, agitariria kigiriko kiria ikundi iria irateithiriria family ici iratungio. Ni wega postmortem iko na njira na ihenya nigetha ikorwo hena sediments cia rithathi cirarikavwo cionekane tene na citwarwo kwa government chemist cimenyekane kana ithorimo imenyekane cirimite mucinga wao na muthigari ucio anyitwo. Family ici irenda thirikari kumateithia gukinyira kihoto kiao, makihoka ati ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi hamwe na IPOA ni ikuingirira niguo obitha aria marakuruhanio na kuhuthira hinya mukiruku makinyukirio makinya ma watho. Marenda honge iria ibatie gukorwo ho hindi ya uthurimi wa miri cinyitanire niguo makinya ma watho manjiririe na manengerwo miri ya endwa ao makahurukie guku magithie na mbere gwetha kihoto. Ni kurathiritenwo andu aria maroneka kai mena kayu thiini wa matura, ukaigua thimu cirahurwo uthiritenwo kaundu ta kau na wathani nduri hindi witagio na githuri na nduri hindi urituika ati ni ugwitio na githuri tondu twathuranire thirikari no twamithurire na nigetha igatunyitirira kuria tutarahota. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.